Gĩkĩro kĩa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie harĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gĩcokete thĩ, ĩndĩ nĩ kumana na makinya marĩa nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩno harĩ gũthara mbeũ njĩthĩ. MCA wa wadi ya Mũkũre Thomas Mũriũki akoretwo akĩharĩria rigi cia mũbira kũrĩ airĩtu na anake irĩ-inĩ ĩno, akiuga nĩ iteithĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũgĩa na ũndũ wa gwĩka na ũguo makaga mahinda ma gwĩka maũndũ matagĩrĩire kũrĩa akoretwo akĩmahe uniform, iratũ na mĩbira. Ithuĩ ta andũ atuthurĩtwo twakorwo tũkĩambĩrĩria maũndũ ma kwĩyaka kũnyitana na youth itũ, tondũ one thaa ici ũrĩa tũikarĩte ti kwega mũno, kũrĩ na maũndũ ma mental health, kũrĩ maũndũ ma financial issues, no rĩu tũcokete gũkũ rĩrĩa tũkaga tũgacokanĩrĩria andũ aya aitũ a youth ingĩ, one nĩ mathengaga thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, wa kerĩ tũgateithĩrĩria andũ to mũthĩ ũyũ nĩ muona kwĩna andũ aingĩ mũno mauma na biathara ciao, kũrĩ na andũ mena tents, kũrĩ na andũ mena ũhoro wa PAs. Speaker wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi Nyaga makoretwo makĩiga maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ mũhari-inĩ wa mbere na kũgerera mathako maya nĩ monete umithio mũnene. Before 2022 maũndũ ma mũtĩ amonaga nĩma no tũraikaria kwa tũruga tũgaye mbia cia mĩthako, tũgaye mbia cia maendeleo, tũgaye mbia cia thibitarĩ, twĩ acimiwa tũtikende mũno mbia nyingĩ cithi kwa mwananchi akiona tũtekũrũa gũkũ gwitũ Kĩbũrũ. Nĩnjũĩ mheshimiwa Ndenda Mwera nĩtwethete thoko haha ĩkwambĩrĩria gwako thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ mũnini wa speaker mbunge-inĩ ĩno Njinaro Jamumo, akiuga wadi-inĩ ciothe kũrĩ na mathako marathiĩ na mbere ma mbeũ njĩthĩ na no megũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti. MCA wa Kwamũrwo kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ Bosco Gĩcangi akĩinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩrutĩra harĩ mathako maya nĩguo gũkũria taranda ciao. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Justus Mũnene ũrĩa ũkoretwo agĩteithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Korwo rĩu tũmarekereirie mathina kũrĩa mĩtaani mangĩrakorwo makĩruta mawĩra moru mũno. Rĩu kĩng'atĩti nĩona nginya ciana ici nini nĩ gũkenerera irakenerera. Koguo ithuĩ tũrenda gũkũria taranda, tũcokanĩrĩrie youth itũ hamwe, tũmacokanĩrĩrie nĩgetha ona rĩrĩa matukanĩte oro ũguo kwĩ maũndũ maracenjania meciria ma kĩmũtũrĩre na kũu nja. Tũna ũmũthĩ na tũna rũciũ. Rũciũ rwa ũmũthĩ no nginya rũkorwo na rũciũ, no nginya rũkorwo na ũmũthĩ, no nginya rũkorwo na ũmũthĩ. Na nĩguo tũkire hapa nĩguo tũnyitĩrĩre Mheshimiwa Thomas. He has done a very good job by giving us this chance to participate in this league, in this tournament. I believe he should be doing this regularly. Nĩ makoretwo makĩretwo bakuhĩ magakorwo nĩ matiganĩte na mihandarati, magakorwo mostly nĩ marakorwo kĩbaro mũno. Koguo mathaa marĩa marakorwo kĩbaro tũrakorwo tũkĩmateithia tondũ matirakorwo tũkĩmaruta kuma ũgwati-inĩ marĩa mangĩ magwatana kũu nja. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩbũrũ Mũkũre kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.